tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa July, tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya Daily Nation cierĩ iramũrĩka maũndũ ma hathara nene marĩa maronekanire mũthenya wa ira nĩ ũrĩa wĩtagwo wa Saba Saba. Nĩ kũrĩ ikundi irarutĩte mũkana ikoiga no nginya ikorwo ikĩrũrũngana kũririkana kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie o mwaka wa 1990. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mendete bũrũri ũyũ marahũkĩte makoiga no nginya gĩgũkorwo kwĩna mwathanĩre wa democracy, maũndũ ma ciama nyingĩ na gwĩcoka kũgĩa na mbĩtĩka. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩririkano, no borithi nĩ maroigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũyũ gwĩkorwo gĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere. Maracoka marokĩra rũcinĩ rwa tene marekĩra mĩhingo, gũtirĩ mũndũ ũrahotire kũingĩra gatagatĩ ka Nyairobi, ngari irarũgamithio, ngari irambĩrwo nyambo, andũ maracokorokithio. Maũndũ macio mothe nĩmo maratario nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Saba Saba losses na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa economic pain, atĩ gũtirĩ biacara irahotire gũthiĩ na mbere, ona andũ matinahota gũthiĩ mawĩra. Gatagatĩ ka Nyairobi gũtirĩ wĩra ũrathire na mbere, biacara ciothe nginya mĩhang'o ya ũkui nĩ kũrũgamĩra rũgamĩte. Ceni arutwo ta gũkũ Nyairobi matinathiĩ thukuru, gũtirĩ mũciari ũngĩretĩkĩrire kũruta na kũrekia mwana wake athiĩ maũndũ-inĩ makoretwo makĩoneka nĩ mathũkaga mũno. Maũndũ mangĩ korwo me ma nditimũrano cia rũrũngani na borithi, koguo na thukuru itinathio. Macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga arrest and travel chaos, ĩgatarĩria ũrĩa andũ arĩa marendaga gũthiĩ mawĩra rũcinĩ rwa tene marekũrire mathĩna-inĩ. Andũ nĩ mararutithagio ngari-inĩ makerwo matingĩhota kũingĩra gatagatĩ ka Nyairobi. Biacara nyingĩ itinagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ikũhingũrwo, ona arĩa marutaga biacara icio matingĩrahotire gũcikinya. No ngathĩti ĩno ĩratarĩria nĩ kũrĩ andũ marageretie kũrũrũngana na nĩ maracokire maranyitwo, na mũnene wa borithi gũkũ Nyairobi nĩ aracokire gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Aroiga atĩ andũ matanyihĩire 10 nĩo maranyitĩtwo. Andũ acio nĩ maranyitĩtwo makegeria gũtabania mũrũrũngano. Ngathĩti ya The Standard na nĩyo ngwambĩrĩria nayo, surrender or else, ũrĩa ũrerwo no nginya eneane kana akorwo agĩthũta gĩtoi na akorwo akĩnyitwo nĩ CC mũrũgamia wĩra wa gũkũ Nyairobi wa maũndũ megiĩ kĩgĩna. Rĩtwa rĩake rĩtagwo Charles Kerich, rĩtwa akorwo akĩneana nĩgetha ambĩrĩrie kĩoho gĩake. Nĩ ngũka nĩgetha nyambĩrĩrie na ndeto ĩyo. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. CC wa kĩgĩna wa gũkũ Nyairobi kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ nĩ akoretwo wĩhitho-inĩ akĩgeria kũũrĩra kĩoho ohirwo nĩ igoti. No rĩu igoti nene rĩa gũkũ Nyairobi nĩ rĩhingĩte mĩrango yake ya rĩũrĩro na gatho akorwo agĩkinya njera ĩmwe ya gũkũ Nyairobi nĩgetha ambĩrĩrie kĩoho gĩake kĩa mĩeri 3. Ĩno nĩ mĩeri 3 ĩrĩa akundĩkĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũnyarari wa igoti. Akerwo wĩneane kana wethwo nĩ borithi ũnyitwo, na waga kwĩneana na waga kũnyitwo nĩ borithi ũgũgĩcoka gwethwo ta mũtoro. Maũndũ macio nĩmo mararĩ igoti-inĩ, na nĩ ngũkũhe ndeto ici wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. CC mũrũgamia wĩra ũyũ arĩ CC wa kĩgĩna wa gũkũ Nyairobi wĩtagwo Charles Kerich mũthenya wa ira nĩ arathirwo nĩ igoti inene akorwo akĩneana njera nĩgetha ambĩrĩrie kĩoho gĩake kĩa mĩeri 3 kĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũnyarari wa igoti. Kerich arahanyũkĩte igoti-inĩ akĩenda kĩoho gĩake gĩake kĩa mĩeri 3 gĩteanĩrio nĩ igoti, no igoti nĩ rĩracokire kũregana, rĩramwatha kwĩneana nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria gũtũmĩkĩra kĩoho gĩake. Kerich onirwo na mahĩtia ma ũnyarari wa igoti nĩ kwaga kũhingia marĩhi ma makĩria ma ciringi mirioni 106. Maya nĩ marĩhi kaunti ya Nyairobi ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩha nĩ ũndũ wa ũtungata wa kĩwatho kũrĩ kambuni ĩtagwo Quengward Company Advocates. Aya nĩo marutĩte kana makaheana ũtungata wa kĩwatho gũkũ Nyairobi, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio igoti nĩ rĩoigĩte marĩhwo. No ũyũ arĩ CC wa maũndũ megiĩ kĩgĩna akĩoneka nĩ ang'athĩria igoti. Justice Gĩkonyo akĩrega gũteanĩria kĩoho gĩkĩ gĩa Kerich nĩ aramwathĩte gwĩkinyia njera ya industrial area gũkũ Nyairobi nĩgetha ambĩrĩrie kĩoho gĩkĩ gĩake, na aracoka aroiga order cia igoti itingĩũka gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ciagĩrwo kĩene na nĩ ciateo atĩ tondũ mũndũ nĩ aikia ihoya rĩerũ. Justice Gĩkonyo no aracokire kwĩra borithi mahĩtane na methe Kerich angĩkorwo ndekuoya ikinya rĩa kwĩneana njera nĩgetha ambĩrĩrie kĩoho gĩkĩ gĩake. Ngucanio cia Kerich na kambuni ĩno ya mawakiri ya Kwengo, ici nĩ ngucanio ikoretwo ho gwa kahinda karaya. Kerich nĩ arokĩte igoti-inĩ akĩhũthĩra nenda ĩrĩa ĩtagwo virtual, ndanagĩkinyia mwene kĩũmbe arathiĩte na njĩra ya cia nenda, no ndanagokorwo na kanya ga gũkĩarĩria jaji. No wakiri wake wĩtagwo Dan Konokach nĩ arerĩte igoti atĩ Kerich ona ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo ona nĩ gũrakĩriga ũrĩa angĩkorwo akĩneana kũrĩ njera nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria gũtũmĩka kĩoho gĩake. No na gũtari ũguo gĩkĩ ti kĩgiria kĩragiririe jaji oige Kerich eneane njera, na arerirwo eneane njera-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie gũtũmĩkĩra kĩoho gĩake mara moja. Wakiri wake nĩ arageretie kũmũtetera
America na koiga ati ona agitwiro ndari bũrũri-inĩ wa Kenya ati ari thabarĩ-inĩ na ĩno nĩ thabarĩ ya kĩwĩra ya thirikari na ati ona nĩ ahetwo rũtha rwa gũtuma thabarĩ ĩno nĩ wabici ya Deputy President na ahetwo rũtha nĩgetha akorwo agĩthiĩ mathomo kana maũndũ ma training kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Wakiri wa Kericho no aracokete akĩra igoti ati Kericho rĩu na tiwe CC wa maũndũ megiĩ kĩgĩna gũkũ Nairobi ati nĩ arũgamirio wĩra ũcio kuma June 5 na ati kwĩna CC mwerũ tayari ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũrĩa wikarĩte wabici-inĩ nĩ ta wakiri arageragia kuga ati rĩu Kericho ndangĩrwo ati akorwo akĩhingia maũndũ maya megiĩ marĩhi tondũ ndakĩrĩ wabici-inĩ nĩ arĩkirie kũrũgamio wĩra o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya moimbũkire na akĩoneka ena mahĩtia. No nake wakiri wa Kwengo kambuni ĩno ya mawakiri nĩ aroigire ndũngĩnyarara igoti ũcoke wanyarara igoti ũthiĩ igoti-inĩ o rĩrĩ gũkwĩra atĩ rĩkũhe ũriĩri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩamba gũtĩa igoti nĩgetha ũcoke wĩra igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkũriĩra. Wanyarara igoti tiga gũthiĩ kwĩ igoti o rĩrĩ ũnyararĩte nĩgetha ũheo ũriĩri. Wakiri ũyũ ona nĩ aroigĩte atĩ Kericho nĩ wega kũnyitwo atĩ ti cira wake acoketie riko wa gũkĩrĩra kĩoho gĩkĩ gĩake ti cira aracoketie riko nĩ gũthiĩ arathiĩte igoti-inĩ na ihoya rĩerũ rĩa kuga kĩoho gĩake gĩteanĩrio. Na ũyũ wakiri nĩ aroigire nĩ ta kwĩra igoti riugũkwo uge warĩo o rĩa rĩatuĩte. Na wakiri ũyũ wa kambuni ĩno ĩtagwo Kwengo aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩũka kwagithia uge na hinya wa igoti wothe ũcoke gũtuĩka nĩ wagithio kĩene. Nokĩo Justice Gĩkonyo aracokire kuga ndegũkanja kĩoho gĩkĩ gĩa Kericho na aratha igoti kana arathana aroiga Kericho etware njera ya industrial area arerirwo etware mara moja nĩgetha ambĩrĩrie gũtũmĩkĩra kĩoho gĩkĩ gĩake kĩa mĩeri ĩtatũ. Kericho ũyũ ũroiga atĩ arathiĩte kana athiĩte training kũrĩa bũrũri-inĩ wa America no aikĩtie ihoya rĩngĩ igoti-inĩ akoiga atĩ athire maũndũ ma mathomo kũrĩa America no ningĩ akinya America akĩrwara nĩu nĩ akoretwo na mahoya macio mothe igoti-inĩ ati athiĩte training no akinya kũrĩa America nĩ acokire kũrwara. Igoti rĩroigire akorwo akĩneana njera-inĩ ya industrial nĩgetha ambĩrĩrie gũtũmĩkĩra kĩoho gĩake. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũhingo mũnene wa borithi ũrĩa wonekanĩte hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩririkano kĩa mwaka wa kerĩ kĩa mwarahũko wa Gen Zs ũyũ noguo ningĩ ũracokire kuonekana mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa Saba Saba. Maũndũ marĩa monekanire rĩrĩa Gen Zs moigaga atĩ nĩ marenda gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs magerirwo ngero. Maũndũ maya nĩ maracokire gwĩcokera na maroneka ona mũthenya wa ira arĩ mũthenya wa Saba Saba. Nĩ kũrahingĩtwo rũcinĩ rwa tene ruo rũgĩtema nĩ borithi na nĩ kũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa andũ arĩa marendaga gũka gatagatĩ ka Nairobi. Andũ acio othe matinahota gũka tondũ ona ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ irahingĩrĩirio na iracoka ona imwe kwĩrwo icoke ona iraitithio andũ. Ona Kenya rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na ciũria kana mĩhingo ĩno mĩnene ũũ ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri kana hihi nĩ thirikari yakinyire handũ ĩgĩtigĩra andũ ayo na ĩgĩtigĩra andũ ayo kĩa biũ atĩ kaba maũndũ mothe mahingwo no andũ matigakinye gatagatĩ ka Nairobi. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩona nĩ thirikari ĩkinyĩte handũ ĩkoranwo na ĩgetigĩra raia o arĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩtongoreria. Barabara ciothe cia kũingĩra Nairobi nĩ irahingĩtwo toguo ndoiga irahingĩtwo rũcinĩ rwa tene na Nairobi kũrahanaga iganjo. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui na mĩhang'o ya biacara no mĩhang'o yothe nĩ ĩracokire gũtharara mũthenya wa ira. Mũnene wa borithi gũkũ Nairobi wĩtagwo Isa Muhammad we aroiga mĩhingo ĩno ĩrarĩ ya bata nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri na no aroigĩte atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe marekĩte mũthenya wa ira ndũnathũka atĩ gũtirarĩ na ikuũ gũtinoneka kwĩna nguraro gũtinonekana kwĩna maũndũ ma ũthũkangia wa indo na atĩ no andũ 10 maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthogi wa thayũ. No na kũrĩ ũguo maũndũ maya mothe kũratuĩka nĩ maragagĩtie ũkui wothe wa mũingĩ na biacara ciothe nĩ iracokire kwagagio na njĩra nene mũno. Andũ aingĩ nĩ maracokire mĩciĩ nĩ gũkora atĩ matingĩhota gũkorwo magĩthiĩ mawĩra na arĩa maracokete kũigua ũrĩa kũhana mareikarĩra oro mũciĩ. Koguo maũndũ mothe marahana kamarũgama. Barabara ya gũthiĩ mbunge nayo nĩ irahingĩtwo na thĩgĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo ya tũnyui kana thĩgĩngĩ ngunyi na gũgacoka gũkaigwo borithi arĩa marethaĩte na matharaita mothe marĩa ũngĩciria rori ikarwo na matharaita ma kũguoyohia nĩgetha andũ arĩa mangĩgĩkorwo magĩciria gũthiĩ mwena ũcio makorwo megũcemania na borithi methaĩte wega. James Orengo nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ Saba Saba-inĩ ya mbere ya mwaka wa 1990 nĩ arokĩrire thirikari nĩ kũgathĩka mĩhingo ĩno na aroiga korwo nĩwe ũkoragwo arĩ na uge ona angĩkorwo agĩtangatha oige mũthenya wa Saba Saba nĩ watuĩka thigũkũ nene ya kĩririkano nĩgetha Kenya mahote gũkorwo makĩririkana njorua ta Kenneth Matiba, Charles Robia ũndũme na Raila Odinga. Aya nĩ andũ meheanĩte nginya makaheana mĩoyo yao nĩ ũndũ wa wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Barabara nĩ irahingĩirwo kũrĩa KAMEME kũrĩa Roysambu nĩ kũrĩa na mĩhingo Allsop nĩ kũrĩa na mĩhingo nĩ tuge barabara ciothe cia kũingĩra Nairobi nĩ irakĩhingĩtwo. No na kũrĩ ũguo
Nĩ kũrĩ andũ manageretie kũrũrũngana no kũratuĩka ĩrarĩ oro namba nini na andũ nĩ maracokire gũtũngana na ũrũrũ wothe wa bũrũri. Ũndũ ũyũ nĩguo Kalonzo Musyoka arakomithĩtie. Kalonzo nĩ aroiga atĩ arũrũngani ona matirarĩ na ũru tondũ ona matirarĩ na matharaita na atĩ bũrũri marokire mambĩrĩirie kũmatũngia bara na bara ĩno ndĩrarĩ na gĩtũmi. Kalonzo nĩ aroiga ũrĩa bũrũri matararĩ na uniforms maranyitĩte andũ na gũcoka kũmaikia ngari nacio ngari ici maraikagio atĩ itirarĩ na namba na andũ amwe kũratuĩka nĩ marathirwo nao matiũĩkaine wega kũrĩa makĩrĩ. Marathirwo manyitĩtwo nĩ borithi matarĩ na uniform na magacoka gũthiĩ na ngari itarĩ na namba. Kũingĩ thukuru itĩ na thio aciari matinetĩkĩra kũrekia ciana ciao ũgwati-inĩ ũrĩa ũngĩracokire kuonekana wa munĩko wa maandamano gũkũ Nyairobi. Koguo aciari ta gũkũ Nyairobi nĩ maretigĩrire matinarekia ciana ciao. Thukuru nyingĩ nĩ kũhingwo irahingĩtwo ihinda-inĩ oro rĩu. Ũthuthuria wa postmortem wa mũrutwo ũrĩa wakuĩrĩire kũrĩa mwena wa Naivasha kiumia gĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũyũ nĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ mũrutwo ũyũ oragirwo nĩ ũndũ wa nguraro nditũ agĩte mũtwe. Etagwo Ben Kamiti, mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 20. No rĩu nĩ kũmenyekanĩte atĩ agũthirwo nĩ mũkebe wa tear gas ĩrĩa yathathũkĩtio nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Borithi mbere marutĩte riboti makoiga atĩ mwanake ũyũ nĩ kũgwa agwĩte atĩ akagwĩra kĩũndũ kĩũgĩ kĩrĩa kĩamũthecanĩtie na gagĩcoka kũmũhe nguraro mũtwe. No gũkoneka borithi matiarĩtie maũndũ maya mothe nĩ macokete kumbũka atĩ ũyũ nĩ mwanake wa gũthirwo nĩ mũkebe wa tear gas warathũkĩtio nĩ borithi. Kũngĩ nakuo arũme erĩ maũndũ-inĩ tofauti nĩ merutĩire muoyo rũnjing'i-inĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Na aya matirĩ marakũranwo tondũ na matiarĩ na ibandĩ. Andũ aya matirarĩ hamwe no erĩ nĩ kũroneka mokire maingĩrĩte rũnjing'i kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, maingĩrĩte tofauti thikũ tofauti. Ũmwe yoragire ta mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio ũngĩ akĩũraga ta mũthenya wa rũciũ. Ũmwe kũratuĩka areyũragire na njĩra ya kũnyua ndawa ya mbĩa, ũcio ũngĩ nake nĩ gwĩcuria arakorirwo ecurĩtie o gũkũ rũnjing'i thĩinĩ. Othe gũtirĩ ũrarĩ na kĩbandĩ na rĩu kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩrario kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Ici nĩ ndeto ciĩkĩriga atĩ andũ nĩ mekwĩingĩra rũnjing'i maita maingĩ. Rũnjing'i ti andũ mathiaga kwĩyũragĩra, andũ mathiaga gwĩka maũndũ mangĩ no aya marakĩingĩrĩte magacoka marakorwo makuĩte. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa mengathĩtie ĩno ya The Standard. Kwĩna ũnyihu mũnene wa ndawa cia HIV na mũno rĩu kũratuĩka nginya ndawa iria irigagĩrĩria ciana kũnyitwo nĩ HIV kuma kũrĩ manyina, ndawa icio kũratuĩka gũtirĩ. Mũtumia wĩna HIV hĩndĩ ĩrĩa ena ihu nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyua ndawa nĩgetha agitĩre mwana ũcio akuĩte na nda yake onake ndagacoke gũkorwo arĩ na ũgwati wa HIV. Ona mwana ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa aciarwo he ndawa aheagwo cia kũgitĩra HIV, kũmwĩnyitĩrĩra, no ndawa icio ciothe nĩcio kũratuĩka atĩ gũtirĩ. He ndawa ĩtagwo Nevirapine na mũtumia mũritũ nĩ anyuaga ndawa ĩno nĩgetha agitĩre mwana arĩ o nda. Ndawa ĩyo kũratuĩka gũtirĩ. Oho mwana hĩndĩ ĩrĩa aciarwo nĩ aheagwo ndawa oro ĩyo ndagweta na no acokaga kuongererwo ndawa ĩngĩ ĩtagwo Zido Vuden, nayo ona ndawa ĩno kũratuĩka gũtirĩ. Ũguo nĩ kuuga ciana cia ngenge iria iraciarwo nĩ aciari mena HIV ici nĩ ciana irĩ ũgwati-inĩ mũnene tondũ ici nĩ ciana cingĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩkanio kana hihi ona ikorwo na ũgwati wa kũnyitwo nĩ germs cia HIV. Ciana cia atumia arĩa makoragwo me HIV positive nĩ iroragwo kana ciĩna mũrimũ ciaciarwo, magacoka gwĩkwo test ĩngĩ thutha wa wiki 6, makinya mwaka magekwo test ĩngĩ na test ya mũthia ĩkagwo thutha wa mwaka ũmwe na nuthu. Haha mwana angĩoneka bado arĩ HIV negative thutha wa mwaka ũmwe na nuthu, ũcio nĩ amenyekaga nĩ ũrĩire ũgwati wothe wa HIV na akehererio maũndũ maya mothe ma ũrigiti na mũtaratara wa ũrigiti wa HIV. No kana gaka kangĩcoka kuonekana thutha wa mwaka ũmwe na nuthu ke positive, ke HIV positive, kana gaka kambanagĩrĩria na ARVs hau na ici ARVs wambĩrĩria nĩ kuga mwana ũcio acinyuaga maica make mothe. Wagi wa ndawa ici ũkĩrĩ ũgwati tondũ rĩu tayari ikĩro cia atumia cia kũgwatia ciana iria mataciarĩte HIV ikĩro ici ikoretwo ikiongerereka na gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩrĩ kĩeha atĩ ikĩro ici no kuongerereka irongerereka no mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na ndawa cia HIV na haha hena ũgwati atĩ ciana ici itarĩ njiarĩ ciahota gũthiĩ na mbere na kũnyitwo nĩ ũgwati ũyũ wa HIV. Tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Atongoria amwe kuma kũrĩa mwena wa Western, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria rĩu nĩ mambĩkĩte mageria merũ ma kũbangania gĩcigo gĩkĩ kĩa Western na njĩra ya gĩsiasa. Atongoria nĩ maracemanĩtie rungu rwa Linda Mwananchi na aya nĩ atongoria maracemanĩtie mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia wĩtagwo George Natembeya na maracemanĩtie makorwo magĩbanga na kũratuĩka rĩu nĩ mabangĩte gũkorwo makĩambĩrĩria icera inene rĩa kũhungura matũũra matiganĩte ma mwena wa Western Kenya.
Kenya mucemanio uyu ni wari na andu atare mari andu aria macaguritwo gukorwo magithie mucemanio na kurwa twika aria mari mucemanio ni hamwe na Sifuna Godfrey Otsotsi Majibo Kalasinga odumwe na Jakwa Boka ni hari na andu hihi agieri atatu no uyu mucemanio wari munaihu mucemanio wathire mathaa 10 kimurutio hindi ya mucemanio uyu Sifuna nerirwo atiri niwe presidential candidate wa mwahoyo wa Linda Mwananchi na kenatembea agicoka kwa murwa kiro niwe mwaria wa Linda Mwananchi na nowe coordinator wa campaign ciothe cia Sifuna ona riu ni kuratwika ati running mate wa Sifuna na kiama kiao nege koroge kiamurwo na maya kuratwika ni maundu magakorwo makianirirwo Julai 25 maya maundu makanirwo hindi iria Linda Mwananchi magayeko na mucemanio uria utanyitwo kana krowe munene muno kure mwena wa Kitale Town June 26 no mafagite gukana korona mucemanio kure mwena wa Bungoma na goko Bungoma kuratwika athuri akibukusu ne kumenyekete ati ne magae korwo makigirira Sifuna moko ne makamuhe ndathimi ciao nigetha korwo akiheo rutha rwa kuhungura constituency ciothe cia mwena wa Western mweri muthiru hindira kwena mucemanio kure mwena wa Kitale mungethaniro uria watongoretio ni Rigathi wa Gachagua ne wahetera tembea wira wa kurobo ya campaign ciao ciothe gicigo-ini giki waniririo uyu mweru ni utanyitwo gukorwo githie na mbere na kuhiriria ngurutano cia Sifuna na andu aria makoragwo makioneka kario meuga gicigo-ini giki kia Western mundu tago Moses Wetangula odumwe na Musalia Mudavadi o hamwe na aruna angi President William Ruto aria moigite ni mego ikorwo makibanga miriongo gicigo-ini kia Western Kenya nigetha makorwo makiedia na kumagaria ngumo ya President William Ruto aya ni andu merite president ati kura ciothe cia Western ni igagikorwo ikiingira gikabu giake agietha tamu yake koguo maundu maya makwo gicigo kia Western na ngucanerio cia gicigo giki maundu maya ni meguthie na mbere na kuhiriria hindi iria kwiriga kugia na githurano kinini gicigo-ini giki na tembea ni ahunyurire Wetangula tondu ona mundu uria wacokire guthurwo gutwika MCA wa kundu gwitagwo Kabuchai Chwere Ward uyu ni mundu wari wanatembea athirirwo atari na kiama koguo agiuka agitungumania mundu uria wanyitagwo mbere ni Wetangula undu ucio ni wararakire Wetangula muno na ni ahitite kwagithia na tembea kiene na amuninithie uge gicigo-ini giki kia mwena wa Western campaign cia President William Ruto kure mwena wa Western iratongorwo ni governor wetagwo Ken Lusaka Linda Mwananchi hende ciothe makoretwo na micemanio gicigo giki ni makoretwo magitharikirwo muno na njagiri iria iramatharikira gugacoka kumbuka kana gukamenyeka ni njagiri ikoretwo ikinyitwo mbaru ni andu aria me thirikari-ini ihinda-ini oro riu muthenya wa ire rari thiku ya 23 kuma hindi Rigathi wa Gachagua athire kuria gwake mucii Nyeri county kuria gwetagwo wa Munyoro guku ni kundu kuria igite ati ni egukorwo akihitha na ikare thiku 45 nigetha agie na micemanio agie na miario akorwo agicemania na ikundi itiganite na aroigaga ati uyu ni mucemanio kana ni kuthie keheri-ini nigetha akorwo na ihinda ria kwivangania uguo no tukiuge ni nuthu ya thiku icio 45 riu ithirite ni gukoretwo na micemanio maingi kuria mwena wa Munyoro no reke tuge gutiri undu munene utari wa kawaida uria uronekana gutiri itangatho tuiguite thiku nuthu ni irikitie guthie no ko maundu no mege kuyumiria thiku 45 igiuka kuga ati ni ciainikirira undu umwe Gachagua oigite ofati gukorwo gikika ni mung'ethaniro gukorwo kigweta no murirukia wa federal githurano-ini kia o president na no igite ati akiubutuka kuma kuria wa Munyoro undu ucio ni gukorwo wikikite no riu Gachagua aroiga no tene kugweta murirukia wa federal no Gachagua ni igite ati haha kana kabere ni agwetete akoiga ena plan maita meri plan ya mbere yari ya kwambiriria gwetha support bũrũri wothe agicoka kuorotwo erwo ati niwe murirukia wa federal wa mung'ethaniro wi wothe plan ya keri yari ati agikorwo tiwe andu aria macemanĩtie nake ni megwikorwo magicokanĩrĩria meciria nigetha mamenye no mwagĩrĩru gwicoka gutwika ati ni ekuneo federal ya kurirukia githurano kia president ari mundu wa mung'ethaniro no undu umwe wa bata ni wega kugweta gutire mutongoria wa mung'ethaniro uria witagwo wa United Alternative Government uria uronekana acerete kuria wa Munyoro kuma hindi iria Gachagua oigire ni athie guikara keheri-ini kahinda ga thiku ici 45 thiku icio 43 tuithirite gutire mundu oro no mutongoria wa mung'ethaniro aria makoretwo makiuga ni manyitanite wonekanite kuria gwa Gachagua mundu wirega kuoneka no Jimmy Wanjigi Gachagua muthenya wa Jumamothi thiru ni aroigite murirukia wa federal de kuhithiranio ihinda riria atakahithiranio kwambiriria ta mweri 15 mweri-ini wa gatano mwaka ukite ni kuga ati ma ni maundu magaikorwo magikika githurano gitigitie mieri 3 no Justin Muturi ni aronekanire kaya cokeria Gachagua mieri iyo tondu Gachagua kiaria muthenya wa Jumamothi Muturi nake ekure mwana wa Kamuru muthenya wa Sunday ni okiria kiuria kae mung'ethaniro wiyuire iguoya na kiuria ni kigi muretigira ni turetigira tutigwete tene Muturi aroiga ihinda riri ni rio riega ria kuhithurania murirukia wa federal na koiga ndumeria iho thaici yati matiui no kurirukia federal yao marita mung'ethaniro aroiga ndumeno gutire mundu
ungi egukoro ikihe uguni mundu uri ugikorwo akiona uguni ni President William Ruto. Koguo muturia roiga mahithuranie no kurirukia bendera yao tene ni tene na ngethi na mbere na ngathiti ino no itanacoka ngathiti-ini ya The Standard. Kampeni ngathĩti na gatariria iria cirĩ kũrĩa mwena wa Karau nĩ kampeni ihiũhĩte na ikahiũha na njĩra nene mũno gũkũ kwana rũgĩo nĩ ũndũ wa kampeni. Gĩthurano nĩ gĩa kiumia tũrorete gĩgagĩkorwo gĩkĩa mũthenya wa kana na ngathĩti nĩ ratarĩria kũiga thirikari na kĩama kĩa UDA gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkagwo matekĩte na mũno nĩ kũroneka UDA ĩrehete mĩbango o ta ĩrĩa marĩ nayo kũrĩa mwena wa Mbere North na mĩthako yothe ya Mbere North nĩyo ĩroretio kũrĩa mwena wa Karau. No rita rĩrĩ ona mayũ magacoka gũtuĩka nĩ mongereirwo maũndũ marĩa mothe marĩ Mbere North nĩmo maroretio kũrĩa mwena wa Karau no makongererwo maita gũkũ Karau. Thirikari nĩ ĩraria ũhoro wa maendeleo na andũ magacoka gũtuĩka atĩ marerirwo na magekĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Nĩ marerwo ũhoro wa thitima icagita cia mathako na nduva kũratuĩka nĩ irekĩrwo thitima. Karau nĩ matwarĩirwo nginya mũgithi. Thoko ya kũndũ gwĩtagwo mĩrangi-inĩ ĩkarirũkio gũgekwo ground breaking ya Nyandarua University. Maũndũ ma taitũ magacoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo na nginya andũ nĩ tũronire magĩtwarĩrwo mĩtũngi ya ngathi na ngiri kũratuĩka atĩ mĩtũngi ta ngiri 20 andũ marendagĩrio o ũmwe ciringi 1,500. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe na maũndũ mangĩ manene marekwo gũtwarĩtwo nginya mĩkondoro gũkaheanwo mĩrengeti atĩ andũ nginya marathiĩ gwĩkĩrwo iratũ magũrũ. Andũ maratwarĩrwo nginya iratũ ikuĩtwo na marori na timu yothe ya thirikari kana tuge thirikari yothe ĩkoretwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Karau. Karau rĩu kũratuĩka ona no ũkore minister okĩre rũcinĩ rũmwe ũkore agĩgũcimbĩra mũgũnda tondũ amwe minister matũraga gũkũ mwena wa Karau ona PS makoretwo mahũrĩte kambi gũkũ Karau ona gũtiramenyeka marutaga wĩra ũyũ ũngĩ tondũ wĩra wao wothe watuĩkire nĩ Karau. Mbeca nacio nĩ citĩtwo na njĩra ĩtarĩ yonekana kwa ihinda rĩrĩ tũtiũĩ nĩ mbeca cigana no ataramu a maũndũ maya maroiga Karau gwĩtĩtwo mabirioni ma mbeca billions iraheanwo oro mũthenya. Andũ nĩ maranyaganĩrio mbeca Karau kwĩna mbeca nyingĩ mũno. Thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtinathiĩ na mwena wa mũng'ethanĩro na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ahũthĩri a barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit marĩrĩhagio marĩhi marĩa metagwo ma toro marĩrĩhagio maita merĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũhithũranĩtio nĩ rũhonge rwa waki wa bara rwĩtagwo KENHA na gũkoimbũka atĩ ahũthĩri a barabara ĩno marĩrĩhaga ciringi 8 na thumuni oro kilomita kuma Girigiri gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Mau Summit. Mbere gĩcigo gĩkĩ gĩa bara kĩarĩtwo atĩ kĩrĩrĩhagwo ciringi 8 oro kilomita no rĩu ndeto iroiga nĩ ciringi 8 na thumuni. No haha ũririkane hena ũtambũrũku ũyũ ũngĩ wa barabara ĩno kuma Rironi gũthiĩ Gilgil. Ngathĩti ĩno roiga haha ũrĩrĩhaga ciringi 648 ũngĩhũthĩra bara ĩno ume Rironi ũthiĩ nginya Girigiri nĩ ciringi 648. Wacoka nĩ ũngĩ wakinya Girigiri ũrutĩrwo marĩhi mangĩ na haha ũrĩrĩhagio ciringi 800 kuma Girigiri gũthiĩ nginya Mau Summit. Koguo tolls nĩ maita merĩ. Hena gĩcigo gĩkĩ kana gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gũtambũrũka kuma Rironi nginya harĩa Girigiri na rĩu ningĩ hena Girigiri gũthiĩ Mau Summit. Marĩhi macio merĩ nĩ tofauti no ũngĩkorwo gũthiĩ thabarĩ yothe ume Rironi ũthiĩ nginya Mau Summit marĩhi gũkamenyeka nĩ ciringi 1,440. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Hathara nene nĩ ĩronekanire mũno mũthenya wa ira borithi makahinga barabara ciothe cia kũingĩra gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ũndũ ũratuĩkire kĩgiria kĩa mĩbango mĩingĩ kana mĩhang'o mĩingĩ ya biacara ona maũndũ mothe ma ũkuui nĩ maracokete kũrũgama ceni. Arũrũngani matinakĩhota gũkorwo makĩingĩra gatagatĩ ka Nairobi no ona makĩgiragio kũingĩra gatagatĩ ka Nairobi no kũrarĩ na hathara nene tondũ gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũngĩrwo nĩ ũrarutĩkire. Barabara ciothe nene na mũndũ cia kũingĩra Nairobi nĩ irambĩtwo nyambo o rũcinĩ rwa tene na andũ maragirio biũ nginya arĩa marendaga gũkorwo makĩingĩra wĩra matinahota gũkorwo makĩingĩra wĩra. Thutha-inĩ mũnene wa borithi gũkũ Nairobi wĩtagwo Isa Mohammed nĩ arokĩte kuga ũrĩa mararutĩte wĩra mwega wa ũgitĩri na aroiga maũndũ macio mothe nĩ mararĩ na bata gũkorwo magĩkĩka tondũ hĩndĩ ciothe gũkoretwo na maũndũ ma mĩrũrũngano nĩ gũkoretwo gũkĩonekana hathara nene mũno. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Mukawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ na tuge mukawa wa gĩkĩro kĩnene wĩtagwo The Glee ũrĩa ũtuĩkaga nĩ wa Mĩrĩ wa Mbũi rĩu kũratuĩka nĩ mukawa ũharĩte na ũgekĩrwo rungu rwa administrators a bengi nĩ ũndũ wa thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 7.7. Notithi ĩno nĩ ĩrekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira. Administrator ũrĩa wamũrĩtwo gũkorwo akĩka maũndũ mothe ma ũrũgamĩrĩri wa mukawa ũyũ arĩtwo Kamal Anatroy Bat. Mweri Mũthiri wa Mbũi nĩ ahetwo thikũ 7 gũkorwo akĩrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 100 kũrĩ bengi ya Equity nĩgetha mukawa ũyũ ndũkahũrĩrwo ngengere. Ũrerwo nĩ mukawa ũngĩkorwo kĩendio na njĩra ya mũnara nake Wambũi nĩ athaithanaga akoiga heo thikũ 60 nĩ mukawa ũyũ gũkoneka nĩ toharĩte nĩ ũndũ wa mathirĩ maya ma makĩria ma ciringi birioni 7 na maũndũ macio mothe magaitarĩrio
nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.